Wambere nĩ kũmũgeithia inyuothe andũ arĩa meroragĩra TV ĩno Njerũ TV, nĩgetha mũkahota gũtwĩrorera mahinda marĩa tũrakĩaria ũhoro wĩgiĩ mĩĩrĩ ĩno itũ, tũkoragwo tũgĩthoma ũhoro wa mĩĩrĩ, na gĩthomo kĩa mĩĩrĩ gĩtithiraga. Onawe wonaga ta wĩũĩ mũno, kwĩ maũndũ maingĩ mũno ũtoĩ na nĩ ũkũbatara kũmamenya nĩgetha ũkahota kũhotithia mwĩrĩ waku gũthiĩ na mbere. Hatirĩ bata tũgetagĩrĩra ndwari nyingĩ nginya tũgekagĩra thibitarĩ njamu. Ũgakora wathiĩ thibitarĩ nĩ ũgũthirwo nĩ ngari, nĩ ũgerirwo ngero atĩ nĩ kũraga gĩtanda kĩa emergency nĩ ũrĩa tũkĩrĩ aingĩ. Koguo nĩ wega maũndũ marĩa tũngĩhota kũgitĩra, maũndũ marĩa tũngĩhota kũgirĩrĩria tũkagirĩrĩria, na nĩgetha mũndũ ũrĩa wagũthwo nĩ ngari kana akĩgũa na ngari kana akĩgerwo ngero kana akĩrũmwo nĩ nyoka makahota gũkĩ attend-wo, tondũ twekĩra njamu rĩngĩ hihi tũgĩkarorwo time kana mahinda makorwo nĩ macerere na rĩngĩ hihi mũndũ akorwo nĩ muoyo wake. Koguo nĩ wega kũgĩa na information, tugaga information nĩ power, na hĩndĩ ciothe mũndũ akĩmenya kana ena ũmenyo nĩ ahotaga gũgĩthiĩ na mbere. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ ngũkĩenda gũkorwo mũno tũgĩkĩaria ũhoro wĩgiĩ o irio iria twaragia na mĩĩrĩ itũ, na nĩ ngwendaga mũno gũkorwo ngĩaria ũhoro wĩgiĩ calcium na kĩndũ gĩgwĩtwo iron na vitamin D. Rĩrĩa ciagĩthiĩ thĩ mũno rĩ, nĩkĩĩ gĩthiaga na mbere. No mbere ya gwĩka ũguo, ngwĩciria nĩ mũrona haha metha-inĩ hena indo nyingĩ, na indo ici nĩcio irio iria tũrĩaga. Ũguo gũtikoragwo atĩ citiĩtagwo ndawa, tondũ tũngĩkiuga ndawa no tũgĩthiĩ thibitarĩ, na tũngiuga ndawa rĩngĩ no tũgĩthiĩ chemist. Ndĩmwĩraga irio ituĩke ndawa cianyu, ndawa cianyu ituĩke irio cianyu. Kana nĩ tũgũcokera? Irio ituĩke ndawa cianyu, ndawa cianyu ituĩke irio cianyu. Koguo gũtirĩ handũ ũthire thibitarĩ, wauma mũgũnda wacokanĩrĩria irio ciaku, woka mũciĩ warĩa, atĩ ũrĩte ũguo nĩ ũnyuire ndawa, ũrĩte ũguo nĩ ũrĩire irio. Ũcio nĩguo rĩu mwerekera ũrĩa mũno ngoragwo ngĩenda andũ mamenye atĩ mĩĩrĩ ya andũ no mahote kũmĩiga wega. Ndũkũbatara gũthiĩ kũnene atĩ nĩgetha ũgĩe na ũhoro ũcio wa gũkĩmenya, kana gũkorwo ũkĩruta wĩra mũnene nĩgetha ũgĩe na ũmenyo. Kĩrĩa kĩna bata nĩ gũthikĩrĩria mwĩrĩ waku, na nĩkĩo tũkoragwo tũgĩthoma o mũthenya wa gatatũ. Nĩ tũkaga haha tũkaria ũhoro wa mĩĩrĩ ĩno nĩgetha tũgĩe na information na tũhote kũmenya nĩkĩĩ gĩkĩ mwĩrĩ wendaga. Tondũ nĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ, mahinda marĩa ũraigua ruo mwĩrĩ, mahinda marĩa ũgũturwo nĩ muscle, mahinda marĩa ũihũrĩtwo nĩ ibũng'a tũciĩtaga muscle pull, muscle cramps, mahinda marĩa ũraturwo nĩ maru, mahinda marĩa ũgũturwo nĩ thũng'wa, gũturwo nĩ mũgongo, ona andũ arĩa makĩrĩagwo nĩ mũtwe, icio twĩtaga migraine, kana ona kũgĩa na constipation. Tũmaũndũ tũu tuothe tũ associate-aga na kĩndũ twĩtaga inflammations, na inflammation nĩ gũkiuga mwĩrĩ ũcio nĩ mũrwaru. Koguo mũndũ o mũndũ nĩ gũkĩgwetaga harĩa haramũtura, ũkauga niĩ nĩ ndarwarire mahĩndĩ, niĩ nduragwo nĩ magũrũ, niĩ mũtwe wĩ haha ndũndekaga, niĩ nda irio nĩ ciandegire, niĩ meciria makwa njokete kũgĩa na kĩriganĩro gĩkĩru, niĩ thĩna wakwa nĩ thiũrũra, atĩ ingĩrũgama no nginya nyambe ndũgame, nyambe ndĩthikĩre, ona rĩngĩ nĩ ngũigua ta ingĩgũa. Rĩu ũgakĩigua o mũndũ aragĩtwara thĩna, ara associate thĩna kana araria ũhoro wa thĩna ũrĩa enaguo. Ũguo tũkĩrĩ andũ 10 nĩ ũgũkĩona o mũndũ akĩgweta thĩna wake. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda mũno tũkorwo tũkĩrora, nĩ tũkoragwo na irio gũkũ nĩkĩo twĩtaga Janeri Nutrition, na mahinda marĩa tũkũmwĩra mũingĩre thĩinĩ wa Google, nĩ mũgũtwetha Janeri Nutrition Thika Town, nĩ mũkuona na nĩ mũkuona thĩinĩ wa website citũ. Nĩ kũrĩ na irio itiganĩte na nocio nini ndaciga haha nĩgetha mũkorwo mũkĩmenya nĩkĩĩ kĩu tũkoragwo tũkĩ deal nakĩo. Haha tũngĩrora nĩ nguona tũrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo Art Plus. Ĩno ĩtagwo Art Plus, ĩthondeketwo nĩ kambuni ya Eva Health, ĩgĩthondeketwo
ya gũtũteithia meciria. Gwĩciria tiga mũkĩrĩ haraya nĩ mũkuona nĩ tombo wothe mũcore. Ĩno kĩrĩa ĩkaga nĩ mũndũ gũteithia kũregain memory. Mwana ũthomaga atĩ rũcinĩ worio nĩ mwarimũ ũrathomire kĩ. Rĩu ũkona kũrĩ kana kena guoya kuoya guoko na igũrũ tondũ arageria gwĩciria maũndũ mothe akaga gũkorwo nĩ araririkana kĩrĩa athomire ira. Nĩ tũrĩ na andũ o ũrĩa tũrakĩ-age meciria mathiaga thĩ, koguo memory ĩgacoka thĩ na wacio still nĩ mekũmĩbatara. Kũrĩ na andũ arĩa rĩu marakĩingĩra dementia kana andũ a kũriganĩrwo biũ, nĩ kũmateithia kũregain brain health. Koguo ĩno nĩ njega na tũkĩnyuaga oro mũthenya na korwo no ũkĩhote kũhoya kĩrĩra kĩayo nĩ ngũkũhe makĩria na tũkĩmĩtaga Art Plus. Koguo Art Plus we wĩna kĩriganĩro kĩnene, we mũragiana na ciana hau, no woya thimũ, no woire kabeti gakwa, no woya mbeca na rĩngĩ ũciĩkĩrire Bibilia-inĩ hau gatagatĩ, ndũngĩhota kũririkana harĩa ũcigire. Thimũ ndũngĩhota kũmenya harĩa ũmĩigire. Ĩno nĩ juice njega nĩ ya gũteithia mũndũ kũregain memory. Koguo memory yũrĩte ĩgatuĩka nĩ gũcoka. Ingĩrora haha nĩ harĩ kanyamũ twĩtaga Cure Supplement. Gaka nĩ ka product kega gathondeketwo karĩ in form of powder, kagĩrĩire gũkĩnyuo rũcinĩ na hwainĩ, na gaka nĩ njũria andũ arĩa othe maragerera mathĩna ma blood pressure, andũ arĩa maragerera hypertension. Nĩ mũĩ mĩrimũ ĩyo ti mĩrimũ mĩega na ti mĩrimũ ya kũgweta mũno. Niĩ njĩraga mũndũ ũngĩmenya blood pressure ĩmũkĩra ũrĩa wagĩrĩire ũringe njũĩ ta 4 ũkĩũra. Ũngĩhota kũra na magũrũ merĩ ũra, tondũ blood pressure is not a good friend. Ĩno ĩthondeketwo na ingredients, matunda, harĩ icungwa rĩ haha, harĩ na lemon, haha nĩ harĩ na passion fruits, na haha nĩ harĩ na mango, o haha nĩ harĩ na kĩndũ twĩtaga ashwagandha. Ingredient icio rĩrĩa ciatukanio ciothe ũgakora atĩ vitamin C ndũgĩthiĩ gũkomba mũndũ, vitamin D ndũgĩthiĩ gũkomba mũndũ, tondũ orange na lemon kũu ũhoro-inĩ wĩgiĩ vitamin C na D nĩ adequate. Ongorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ vitamin E twĩna passion fruits, vitamin E and A nĩ ũrakĩona othe. Na koguo ongorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ashwagandha nĩ njega mũno tondũ ĩyo nĩ herb na ĩyo nĩ ya Ngai, nĩ tũteithagia na ũhoro wa gũcalm brain. Koguo na rĩrĩa mũndũ akĩnyuĩte gaka akomaga wega mũno. Ĩno nĩ ya kũ address mathĩna ma blood pressure, na ingredients ici rĩrĩa ciakĩingĩra thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ, ciaingĩra thĩinĩ wa thakame kana thĩinĩ wa mĩkiha, nĩ ciĩkaga kĩndũ twĩtaga clean up. Koguo nĩ ihotaga gũ clean up arteries, gũ clean up vessel, na igatũteithia mũno kũ improve kĩndũ twĩtaga blood circulation. Koguo ĩno nĩ blood thinner, the best blood thinner, koguo it thin blood. Ũngĩhota kũmĩoya wĩ harĩa ũrĩ wĩna blood pressure, ũkanyue narĩ mweri ũmwe gaka, just 1 month, wĩtie ka dose ka mweri ũmwe, nĩ ũkuona blood pressure rĩu nĩ ũgũthiĩ ndagĩtarĩ waku akũnyihĩirie dose ya blood pressure, akũnyihĩirie dose tondũ nĩ arona nĩ ũrathiĩ wega, na koguo nĩ kuga gaka no gagũteithie kũ heal mũrimũ ũcio long term gũkĩra gũkĩ address mũrimũ ũcio short term rĩrĩa tũrakĩnyua ndawa. Nĩ tũrĩ na kangĩ twĩtaga Q10, gaka getagwo Q10. Q10 tũmĩtaga Q10 enzymes, na Q10 enzymes yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthondekwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ini, na rĩngĩ ini nĩ ũndũ wa ũrĩa tũrakĩrĩa kana as we age, o ũrĩa tũragĩkũra mwĩrĩ nĩ wĩkoraga ini rĩu rĩtirahota kũ produce enough, na kana andũ arĩa makĩheagwo ndawa cia kũrũa cholesterol, cholesterol lowering medication nĩ interfere na production ya Q10, na koguo Q10 nĩ ithiaga thĩ rĩrĩa nake mũndũ ũrĩa ũrakĩ addresswo gũkorwo akĩ lose weight, koguo maguta matirathondekwo, Q10 nayo ndĩrathondekwo, na koguo mwĩrĩ ũgakĩnyihia Q10. Kũnyihia Q10 nĩ kuga atĩ rĩrĩa Q10 yathiĩ thĩ mũno, andũ hau nĩho mamakagio nĩ tũthimũ, ũgakĩhũrĩrwo thimũ, nĩ ũiguĩte ũndũ? Aca, twĩrĩtwo, ndũnerwo,
Rĩu tũndũ tũu andũ meragwo twa kũmamakia, gũikia mbeca, kahihinya namba ĩtarĩ njega, hahũ, kũmaka, anga ng'ania nĩ arakuire, nĩ wĩrirwo ng'ania ndarĩ ho, nĩ wĩrirwo he mũtino ũkire. Tũmaũndũ tũu nĩtuo tũtwĩtaga surroundings. Na maũndũ maya no nginya makorwo mũthikĩrĩria wakwa magĩgũkinyĩra, Koguo rĩrĩa tũkwĩrwo tũmaũndũ twa gũtũmakia, twendaga ngoro ĩkorwo ĩna hinya. Koguo Q10 wĩra wakwa nĩ ĩhotaga gũ strengthen heart, na tũmĩtaga heart protective enzymes. Heart protective enzyme nĩ kuga ũgakorwo atĩ ngoro yaku nĩ well protected. Koguo gaka kĩraga andũ acio mena blood pressure kana andũ a hypertension mangĩhota gũkanyua mĩeri 2 nginya mĩeri 3, kanyuagwo ka capsules kamwe mũthenya, nĩ kega mũno, mũndũ nĩ akoraga nĩ agĩa na strength. Ti ũhoro wa kwĩragwo kĩũndũ ũgatuĩka no ikarire thĩ, werwo ng'ombe ĩ hau na nĩyo kamaga, anga nĩ aremwo nĩ kũrũgama, no wethire handũ ũikare thĩ, mwĩrĩ ũkaga hinya, ũgĩe na strength, na nĩgetha ona mahinda ma ũkũrũ-inĩ ũgakorwo ũkĩrĩ na hinya wa mwĩrĩ. Haha nĩ tũrĩ na kĩndũ twĩtaga chia seed. Chia seed, mbegũ ici ndĩmwĩraga mũrĩe mũno, ici nĩ itũheaga omega 3, tiga kũrira na thamaki. Thamaki nĩ njega angĩkorwo ndũrĩ na kĩndũ gĩtagwo mercury gĩkĩrĩte. Nĩ harĩ gĩthimo kĩrĩa tũkĩroraga normal ranges. Ũngĩgĩkorwo hĩndĩ ciothe ũkĩrĩ na elevated mercury, tũkiugaga no ũkĩ avoid mũno thamaki, na angĩkorwo wĩ mwethi wa kĩndũ gĩgwĩtwo omega 3, ũkĩethe andũ metagwo chia seed, na chia seed nĩ ũkũhota gũkorwo agĩkũhe kĩwango o ta kĩrĩa wonire thamaki-inĩ. Tugaga mũndũ ũrĩte iciko 4 cia chia seed o mũthenya, nĩ kuonania ũrĩte makĩria ma thamaki 8. Rĩu na kaba ũkĩrĩte chia seed, ici itirĩ mercury, na rĩu koguo igakũhe omega 3 ĩrĩa mwĩrĩ waku ũrakĩbatara. Tugaga on a daily basis, tugaga tũrĩe dose kĩwango gĩa 3 nginya 6 kĩa omega 3 milligram. Koguo tũkĩrĩte iciko 2, iciko 2 nĩ iratũhe average ya 5 grams of omega 3. Tũngĩkorwo tũrakĩrĩa kĩndũ twerwo tũkĩrĩe 6, ũkĩrĩte iciko 2 nĩ wakĩona nĩ ũgĩkĩrĩa 10. Nĩyo nĩ dose njega ona ngĩru ya omega 3. Koguo we wĩ hau no igua wĩna fatigue, omega 3 nĩ njega, chia seed nĩ njega, ici nĩ tũteithagia ona gũcekehia thakame. Koguo rĩrĩa tũrakĩrĩa ũkaigua thakame yaku nĩ njeke, na rĩrĩa thakame ĩkĩrĩ njeke nĩ kuga circulation nĩ njega, gũtirĩ kamũkiha thakame ĩyo ĩrabatara gũtinda ĩhũrĩrĩirio nĩ ngoro, hatirĩ na ũhoro wa kũrutithia ngoro wĩra mũritũ. Koguo ũhoro wa kũrĩa chia seed nĩ atĩ ciĩna so many beneficial, ona tũngĩambĩrĩria gũci-analyze thaa ici no tũkorwo tũtarĩ na mahinda ma kũigana. Kuma hau tũgĩaga na ũhoro wĩgiĩ mĩrĩ nĩ ĩrwaraga. Mĩrĩ nĩ ĩrwaraga na mĩrĩ nĩ ĩkinyaga handũ ĩkarwara, na gũtikĩrĩ mũndũ ũkĩ-apply-aga atĩ nĩ wende kũrwara. Nĩ mũthenya nĩ gũtuka gũtukaga gũgakĩa ũkerwo nĩ ũramenya wĩ mũrwaru, na ti ũkoria atĩa nĩ ũramenya wĩ mũrwaru. Ũguo nĩ kuga mĩrĩ nĩ ĩkinyaga handũ ĩkarwara, na mĩrĩ yakinya handũ yarwara nĩho ĩkoragwo ĩkĩbatara ũhoro wĩgiĩ support. Ũhoro wĩgiĩ gũ support mwĩrĩ ĩno tũmĩtaga DNA. DNA mahinda marĩa waigua mwĩrĩ waku nĩ mũrwaru. Kũrwara nĩ kuga kũrĩo nĩ mũtwe na mũtwe ũtagĩthiraga, kuona ndũrona wega, mũndũ kuga ndicokete kuona wega, na ũhoro-inĩ wĩgiĩ inegene, ũkaiguaga rĩngĩ inegene ũtukũ wĩ toro, kana ũkaigua matũ maku marĩ na noise itarĩ na bata, ũgĩũkĩra ndũngĩhota kũrũgama na magũrũ merĩ wĩkĩre mũbuto, no nginya wĩnyitĩrĩre ũrĩrĩ, anga ndũngĩhota kũrũgama o rĩmwe kana gũkĩra no nginya wambe ũthiĩ kahora handũ, ũkaigua mwĩrĩ waku rĩu nĩ ũritũhire, mũtwe nĩ ũritũhire, mwĩrĩ ũcio ndũrĩ na mood ona ya gũthiĩ kanitha, ũrarĩ mũini nĩ ũrahoyaga rwĩmbo ũine, rĩu ndũrahoya rwĩmbo, ũraigua gũikara oro ũguo. Koguo rĩrĩa mwĩrĩ wambĩrĩria kũhĩtana nĩ ũthiaga ũgakinya handũ ũkabatara gũ-support-wo. Mĩrĩ ĩno ĩhana o ngari kana irori iria wonaga ciakinya handũ nĩ ibataraga gwĩkĩrwo spare, ũgakĩrwo nĩ makanika ngari ĩyo okorwo nĩ ũkwenda yagĩre, hatirĩ wa bata gũtinda ĩkĩhurwo kena,
kaba kugura kanyamu keru nigetha ngari iyo tigacoke, na nĩ rĩrĩa wacenjia rĩ ũgakĩonaga ngari iyo ũrahutio gacabi ĩkaruruma na ĩgagũtwara kũrĩa ũrathiĩ. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩĩrĩ nĩ ĩrwaraga, koguo mũndũ ũhoro wa kũrwara kuma hĩndĩ ya Jesũ andũ nĩ marwaraga, na ndwari ĩngĩaga gũkĩrorwo wega rĩ nĩmũĩ harĩa ĩtũtwaraga. Koguo ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ twĩna kĩndũ twĩtaga stem cell, ĩno ĩtagwo perfect stem cell, ĩno nayo ĩtagwo double stem cell. Koguo harĩ na dose ĩrĩa ũngĩrĩa njega ya stem cell ĩ reverse damage. Damages nĩ gũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa mũndũ gũkorwo rĩngĩ careless rĩrĩa atekũrĩa wega rĩ, agagĩkorwo kũrĩ na vitamins kana minerals cirakĩnyiha rĩ, agagĩkorwo nĩ athũkia cartilage kana joints, agagĩkorwo muscles ciake nĩ irwarire tondũ nĩ ikũrwara ũngĩnyihia calcium na kĩndũ gĩgwĩtwo vitamin D nĩ ũrĩturagwo nĩ muscle. Ũguo nĩ ũrĩkinyaga handũ ũkenda kũnyua pain killer, na pain killer ũranyua tondũ nĩ ũrĩ na inflammation cia muscle. Koguo rĩrĩa twakinya hau tugaga twĩna DNA ĩ weak, tondũ DNA yagĩrĩirwo gũkũ protect, DNA nĩ yagĩrĩirwo gũtũma wage gũturwo nĩ mwĩrĩ. Koguo stem cell kĩrĩa ĩkaga nĩ kũ activate DNA ĩrĩa, tondũ rĩngĩ nĩ ĩkomire kana wamĩheire irio njũru ĩkĩaga indo, matharaita mayo nĩ minerals na vitamins. Koguo rĩrĩa tũgũkiuga tũrĩ na depleted vitamin C, depleted vitamin A, depleted iron, tũ-associate na poor blood circulations, vitamin C, D, tũci-associate na inflammations. Inflammation nĩ wamenya ĩkiumĩrio harĩa he bacteria, bacteria ĩgĩciara mũndũ ĩtagwo infection, infection ĩgakĩ-lead to inflammation. Koguo ũhoro-inĩ wĩgiĩ gwĩthondeka mwĩrĩ na nĩgetha mwĩrĩ waku ũrũgame na mwĩrĩ ũkorwo ũkĩmenya atĩ nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo bacteria, kwĩna mũndũ ũretwo viral, kwĩna mũndũ ũretwo genes, othe matumĩte thutha nĩgetha matwagithie thayũ, gũ strengthen DNA kana gũ strengthen mwĩrĩ waku, ona maũndũ macio makumĩte thutha nĩ stem cell. Stem cell ũngĩhota kũmĩnyua wega, ũnyue a good span kana ihinda iria ciumia 2-3, no gwĩtia ũgwĩtia dose. Angĩkorwo nĩ ũmenyaga biũ nĩ ũnyuaga ndawa, nĩ ũrĩ na anxieties, nĩ ũiguaga mwĩrĩ waku ũrĩ weak, nĩ ũgĩaga na issue cia gũturwo nĩ muscle, nĩ ũturagwo, nĩ ũiguaga thakame yaku nĩkĩo wĩna ka blood pressure hau, ona andũ a cukari nĩ ũndũ wa low production ya insulin, nĩ wega kũnyua stem cell na ũmĩnyue wega kũringana na prescription, na nĩgetha mwĩrĩ waku ũhote kwĩ-providera ũgatigaga kũ-rely na ndawa. Koguo stem cell he mũndũ o wothe, ona mũndũ ũrĩa mũkũrũ, andũ arĩa akũrũ mũno twendaga manyue double stem cell, andũ a age ya 70-80 nĩ mekũhũthĩra perfect, na ici nĩ igũteithia mĩĩrĩ kũ-recover, nĩ igũteithia mĩĩrĩ ĩtarahotaga kwĩrũĩrĩra, ĩtarahotaga gwĩtoreria ndwari kwambĩrĩria kũ-recover. Tũkoragwo na product haha ĩtagwo Bestron, ĩno nĩ njega mũno especially harĩ arũme, na nĩ njega mũno ona hakĩrĩ atumia. Ĩno andũ arĩa marĩ na mathĩna ma kĩndũ gĩgwĩtwo allergies, kwĩ andũ matiraga makĩhayahaya, ũkorora kũhayahaya ciĩtagwo dry cough, na rĩngĩ ũgacinyuĩra ndawa ihinda inene ũkaiguaga no ũhayaga. Ĩno nĩ njega mũno and especially ũngĩkĩmĩtukania na ĩno. Koguo kĩrĩa ĩkaga nĩ njega ũhoro wa kũ-heal inflammation, na nĩ njega ũhoro wa kũ-improve libido. Koguo he mĩena yothe ũgakĩiguaga wĩ mũndũ ũrarĩ na mĩaka 70 kana mĩaka 80, ũgakĩigua ta wacoka harĩa 60 anga 55. Koguo ĩgagĩtũma rĩu ningĩ ũgĩtuĩka yanga, na koguo nĩ wega kũmĩhũthĩra, na nĩ wega ũngĩtwĩtia nĩ tũgũkũnengera twĩ January, nĩ tũkoragwo nacio tũkĩrutagwo kũrĩa Malaysia, kũrĩa andũ macithondekete wega mũno na igakorwo iroretwo wega nĩ ihonge iria cigĩtagwo FDA, atĩ irio icio nĩ ciĩtĩkĩrĩtio gũkorwo ikĩrĩo nĩ andũ. Kũrĩ twana tũtakoragwo tũgĩkũra wega, twana tũgakorwo tũrĩ na thĩna wa either kuma harĩa kambĩrĩria gũgĩthondekwo kũrĩa nda, na hihi gagĩciarwo gagakorwo kana kau gatigakũra wega. Nĩ tũkoragwo na ka product gaka karetwo KG Tone, na gaka nĩ syrup. Gaka no ũhe kuma kana ona ka mweri ũmwe
Oguo ni kanyamu kega kuhe kana kau nigetha kana kau gakore ciĩga ciako cirĩ complete, ongorwo ni pancreas ikore ĩ complete, ongorwo ni ini ikore rĩ complete, ongorwo ni kidney ikore ĩ complete, tũmahĩndĩ twako complete, na koguo ni kega mũno ũgĩteithĩrĩria nĩ ya kids, koguo ni ya ciana ciothe gũciheaga nigetha mũthikĩrĩria mũndũ ndagakorwo arĩ na thĩna. Koguo gũkũ nĩko tũkoragwo na maũndũ mathaka mũno, ona korwo no ũtũcerere gũkũ Janeri, nĩ ũkuona gũkũ tũkoragwo na everything. Angĩkorwo kwĩ mũndũ wĩna ruo, mũndũ ũraturwo nĩ ihĩndĩ, mũndũ ũraturwo nĩ muscle, wakamũira agĩthondekete mwĩrĩ wake na irio rĩ, nĩ tũkoragwo na tũmaguta. Maguta maya metagwo pain oil. Pain oil nĩ gũkiuga atĩ maguta maya wagĩrĩire kũhaka o handũ o hothe, kana nĩ nerves, kana nĩ mũgongo, kana nĩ spinal cord, kana nĩ muscle. Ĩni gũkĩrĩ mũndũ ũrakiuga ndĩraturwo nĩ nyama, ndũngĩkoma wakomera guoko gũkũ nĩ gũturwo, ũthiĩte na barabara ciero ciaku nĩ iratura, ũgakoragwo atĩ nĩ ũraturwo nĩ mwĩrĩ, na koguo maya no kũmassage mũndũ amassage-aga. Matirĩ maũndũ maingĩ, no kũruta ũkũruta kabagiti, waruta kabagiti gaka, waruta kanyamũ kega ke haha metagwo maguta ma ruo, nĩkĩo maretwo pain oil, ũgekĩra tũmaguta tũigana ũna guoko gwaku, ũkamassage hau haratura. Koguo nĩ instant pain killer, na andũ arĩa mũno makĩgĩa na ruo rwa nerves nĩ mega mũno rĩrĩa wa apply harĩa harĩ na ruo rũu. Twambe tũthiĩ break, tũnyue tũmaĩ, tũcokererie rĩngĩ. Mũthikĩrĩria wakwa tũgĩthiaga na mbere, nĩkĩo ĩno ũrathiĩ na nokĩo tũkĩrĩ haha. Haha nĩ tũkĩrĩ na kanyamũ getagwo ka Men Plus. Ngĩkarora kandĩkĩtwo Men Plus. We mũndũrũme kana we mũthuri wonaga ũkiuma maita maingĩ ũtukũ, ũkonaga atĩ nĩ ũraima maita matatũ, na ũtũrĩte ũkĩrĩte thaa 11 nĩguo ũthiaga bata mũnyinyi. Atĩ hihi ũngĩũkĩra tene hihi thaa 10:30 kana thaa 10:50 ũgathiĩ bata mũnyinyi. Ũngĩona ũgĩũkĩra makĩria ma maita matatũ, wakoma thaa 5, thaa 7:30 nĩ wokĩra, thaa 8:30 kana 9 nĩ wokĩra, thaa 10:30 nĩ wokĩra, we raise a lot of question mark. Ũguo nĩ kuga something is not right. Harĩa prostate hatiragĩthiĩ wega, kana prostate ciaku itirathiĩ wega, na koguo handũ ha maũndũ maingĩ ũikare ũthikĩrĩirie mwĩrĩ, mũndũ eciragia hihi nĩ kũnyua anyuire mũno, na no ũthiĩ bata ũcio mũnyinyi angĩkorwo hihi nĩ ũkĩnyuire gĩcai kĩingĩ, kana kuma hĩndĩ ya gũkĩheo kĩndũ wakĩnyua biũ. Koguo ndwagĩrĩire kũ associate ningĩ mũndũ kũheagwo kĩndũ na ningĩ hihi ũhoro ũcio wa gũgĩũkĩra. Nĩ kuga angĩkorwo kiuma gwaku na wagĩtinda o gwaku, maĩ wanyua ũrĩa wagĩrĩire nĩ kũnyua, na rĩu nĩ wokĩra ũtukũ, ũgũkaga toro, rĩu rĩngĩ ũkaigua toro rũcinĩ mahinda marĩa wagĩrĩire gũthiĩ wĩra. Angĩkorwo nĩ ũrona ũgĩũkĩra maita matatũ ũtukũ, tuge merĩ matatũ, tondũ ona merĩ rĩ ti kawaida. Nĩ gũkiuga ũgĩkomete thaa 4, thaa 5, wagĩrĩire at least ũgĩũkĩre 11, na rĩngĩ ona nĩ ũkwĩigua 5:30 na 6. Koguo ũhoro ũcio wa gũkagĩra thaa 7, thaa 10 atĩ nĩ ũndũ wa bata mũnyinyi, no twĩyũragia ciũria nyingĩ mũno. Koguo haha nĩ tũrĩ na ka product getagwo Men Plus, gaka getagwo nĩ ga kũ balance hormones. Ũhoro wa prostate nĩ hormones, kũ balance hormones ciaku, na nĩ gacoka gakaruta wĩra mwega mũno wa kuona thakame yaku nĩ theru. Koguo haha karatheria thakame rĩ, angĩkorwo mũndũ nĩ akiuma na gacukari kaingĩ rĩ, nĩ ndũgũkĩona na cukari ũcio nĩ wakĩhũtha. Gagacoka gagakorwo atĩrĩrĩ, nĩ gateithagia kũ balance hormones ciothe cia mwĩrĩ. Kũngĩkorwo kũrĩ na abnormal tissue, nĩ gakoragwo na ũhoti wa gũcienyũranga na gũciruta thĩinĩ wa mwĩrĩ cirĩ in form of solid. Koguo nĩ kega mũno, na o mũndũrũme o wothe no ndĩmũrie akahũthĩre. Na wa kerĩ, ũhoro wĩgiĩ libido nĩ gakĩoyaga na igũrũ. Nĩ njũĩ ndeto ĩyo rĩngĩ ndĩkĩendaga gũkĩaria mũno, no nĩ atĩ hihi arũme arĩa mekũigua ũndũ ũcio matirĩ na ũhoti ũcio mũno, gaka nĩ kega, nĩ ka improve-aga, nĩ ka promote-aga progesterone, na progesterone nĩwe mwene wa maũndũ macio mothe, nginya ũhoro wa mbegũ icio, na koguo gakĩiguaga nĩ wacoka mũndũrũme rĩngĩ. Ithe ti wega ũkĩhũre Janeri,
ukiuge kanyamu kau ri ukubatara gukanyua atia, kanyamu kau ri ukubatara gukanyua ihinda rigana atia. You are karibu, you are most welcome. Mwena uria ungi ni horo wigie atumia. Atumia nao twina ko kao getagwo Women Plus, na Women Plus ni ka product kega muno gaka andu aria magiaga na horo wigie hormonal issue. We uturaga uthiaga medical hospital kana thibitari ukero mathina maku ni hormonal. Hormonal ni gukiuga andu maturaga na fibroids ati wathie surgery every 2 years ningi ni ukubatara guthinjwo ringi tondu fibroids ni growth. Growth ici umenye ciakura cituikaga tissue, ciumaga gatuika kinyama, na kinyama giki ni kiraria ona ithiaga ikaria makiria gukira nyama cia mwiri waku. Koguo akoraga ni urarirwo thakame muno nginya mwiri waku ugakiaga. Kure mandu mathiaga magatuika nginya miri yao ni iraga thakame, ona magatuikaga andu a faint, a kugwaga tondu riria during the period mundu ni oiraga muno. Mahinda maria fibroids irakura ikoragwo mugicare, koguo mukia waku muracare hamwe no kianeneha tondu giguthie kirinehe tondu ni kirakura na ihenya, githiaga gigathondeka artificial blood vessel. Artificial blood vessel ni mukia uthondekagwo artificial uga center tapwo hari main vessel, koguo ikabindaga ikenyuagira thakame tondu ni ona ndirahuna kamukia kau gekuheaga nyama ciaku thakame. Uguo ni kuga igethondekera riu ikanyuaga thakame nyingi gukira, nikio mahinda macio mundu akibatara gukirutwo fibroids. Na to fibroids nginya growth ciothe igikuraga. Koguo thiini wa kanyamu gaka ni gekugiria any abnormal cell, any abnormal tissue ikorwo progress tondu gaka ni gekuhota ku balance hormones, na kuga aikorwo wina elevated estrogen ni kuhota kurwo, na hindi ciothe tugikirwa estrogen ni twakoragwo tukiambatiria progesterone. Koguo twina progesterone estrogen ciri balance ni gukiuga gutiri abnormal tissue ira progress either ikorwo murimu wa muthemba muna, na koguo ni wega mahinda mothe ukibalance. Na riu nikio turi atumia uria turagikura noguo miri itu igicenjagia, na nikio tuonaga mwaka uria wa 50 kinya mwaka wa 51 tukigia na early menopause. Koguo ukihuthira ino ona ndui early menopause ni ndui hot flashes ni ndui, we wiraga atumia aria angi ni kuigua uiguaga cikigwetwo ni andu. Tugithie na mbere uhoro-ini wigie maruo ma miri, andu ni makona maruo makiru, andu ruo gutuma unywe strong pain killer. Riu nduranywa Panadol, uranywa strong pain killer. Na ndimwiraga pain killer wagire kuheo ni ndagitari. Pain killer ndwagire guthie kwihe ati waturwo gatengera haria. Ni wega gukora ukorete murigitani ruo ruteguthira umuthi, rucio ni wega guthie thibitari nigetha wirwo niki kiratuma uturwo. Koguo uhoro wigi guturwo ni infection, miri ni irwaraga o toria ngugite, na haha ni tukorwo na treatment njega muno cia inflammation, either kuma ihindi, kuma joints, kuma nyama, kuma tombo uyu. Koguo kindu giothe tura associate na inflammation ni tukorwo na treatment njega. Tukorwo na kanyamu getagwo ViroQ, gaka ni gekuhota kuingira nginya haria joint thiini, na ni tukoragwo na nyamu twitaga non juice. Ici tukombainaga ni undu wa moritu ma muturire, na nigetha tugirie mundu uyu gukinywa strong pain killer, tondu strong pain killer no harm kidney na no ikurehere kuma hau ungigituika mundu wa gwikwo dialysis ni undu wa history cia kunyuaga pain killer, gutiri ugwati tocio. Ici citu ni natural, ni organic, itiri na side effects. Kiria gwika no tugukuhe na tukwire uri cihuthagira atia. Na ici mundu iguaga ruo no nyende agerie tu uhure janeri, na wahura janeri urie na ni ukuheo kirira kiega kia kindu gitagwo ViroQ na non juice. Ciri cieri ni gukuhereria kindu giothe, kana ni andu aria mariagwo ni mutwe muno, na kana andu aria maturagwo ni mahindi muno, kana andu aria maturagwo ni maso muno, nigetha tugerie minimize ukinyuaga. Na to uguo wiki ni icoka igateithia mwiri na njira nyingi. Koguo we wina ruo ugigituhurira namba iyo urona hau kianda Janeri Nutrition, ni ugukorwo ugiciona kana wi Canada, kana wi Germany, kana wi Britain,
kana wĩ Saudi kana wĩ Dubai nĩtũgũgũtũmĩra mũthikĩrĩria wakwa ũrĩa o kũrĩa ũrĩ. Kĩrĩa tũbataraga no address arĩa makĩrĩ gũkũ Kenya tũgĩtũmagĩra Sacco kũrĩ Nissan cigũkaga kũu kwanyu kana ngari, na no tũgĩtũmĩre DHL, koguo gũtirĩ handũ ũtangĩreherwo. We ũiguaga ruo, tondũ ruo nĩ rũru, nĩ rũtũmaga meciria maitũ magĩe na anxieties, makaritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre, na hĩndĩ ciothe ũgakoragwo handũ ha gũkorwo ũreciria ũhoro wa maũndũ maku, ũrĩa ũgũthondeka maũndũ maku wega, ũgakoragwo hĩndĩ ciothe ũthikĩrĩirie ruo. Mahinda marĩa tũgĩthikagĩrĩria ruo tũmaga ngoro ĩcenjie mũhũrĩre wayo, na rĩngĩ ngoro ĩgagĩteng'era, na rĩu gakĩrwo ningĩ nĩ wabatithio blood pressure. Blood pressure ĩno tũramĩ associate na pain, na koguo kaba gũkĩheria ruo angĩkorwo mũndũ ũgwĩtwo blood pressure no atũhingĩre nĩ ũndũ wa ruo. Kuma hau nĩ tũkoragwo na maguta twĩtaga castor oil, maguta ma mbarĩki, na maguta twĩtaga medicinal oil. Maguta maya mũthikĩrĩria wakwa nĩ maguta mega mũno, nĩ maguta mangĩtũteithia na njĩra nyingĩ. Maguta maya makoragwo marĩ arata a muscle, nyama ciaku. Maguta maya nĩ arata a nerves. Maguta maya nĩ arata a mahĩndĩ. Maguta maya nĩ arata. Ũguo nĩ kuga mũrata nĩ kuga ona mangĩthiĩ hau wĩteme wĩitĩrĩrie maguta maya matirĩ na mbara. Maguta maya tugaga nĩ cell friendly, koguo kana nĩ white blood cell, red blood cells, they are friendly. Kidney friendly, liver friendly, skin friendly, bone friendly. Maguta maya gũtirĩ handũ mangĩingĩra matuĩke atĩ nĩ maragũthũkia. Ona rĩngĩ hihi mahinda marĩa mũndũ akĩrĩ na constipation, no ũhũrĩre gĩciko ũkorwo ũkĩharwo, na kũharwo kũu rĩngĩ ti kũũru, tondũ nĩ mamenete kũharwo mũno, tondũ nĩ kũhotaga gũthambia ndeo, ũkaruta tũtissue nginya twa last week tũranungĩra na kũu tũkehera nĩ ũndũ wa gũkĩharwo. Tũtikĩendaga andũ makĩnyua maguta maya, ti mega, na matigĩrĩire gũkorwo ũkĩhũthĩra atĩ hihi nĩ ũndũ ũkĩharwo, no nĩ gũkwĩra atĩ nĩ mũrata wa mwĩrĩ na mũrata ũngĩhũthĩka na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Maguta maya makoragwo tu magĩthũkanĩra na mũndũ wĩtagwo growth, ta fibroids tũcio tũkũgwetaga, kana o mũmera o wothe nĩcio twĩtaga growth, ona cancer ũcio wĩtagwo cancer, tondũ ũcio no growth. Na maguta maya magakorwo matarĩ friendly ona hanini he mũndũ wĩtagwo bacteria. Koguo bacteria gũkũ thĩinĩ ndangĩikara no akuĩre kana eite. Maguta maya magakorwo matarĩ kĩndũ gĩgwĩtwo, matarĩ friendly na kĩndũ gĩgwĩtwo, matarĩ kĩndũ gĩgwĩtwo, magakorwo matarĩ friendly, magakorwo matarĩ friendly na infection, magakorwo matarĩ friendly na inflammation. Koguo maguta maya nĩ mega, maguta maya no ũhũthĩre. Angĩkorwo nĩ wamenya he handũ wĩna growth, kuoha hau na gatambaya, ũkohaga hĩndĩ ciothe ũgĩkoma. Rĩrĩa tuoha, maguta maya marĩ na ũhoro wa mwanya mũno. Nĩmo maguta maya mahotaga penetrate thĩinĩ mũno kana deeper gũkĩra maguta mothe atumia kana athuri mũkĩhakaga. Koguo maguta maya rĩrĩa wamaigĩrĩra handũ skin-inĩ, nĩ mahotaga kũingĩra thĩinĩ, maingĩra magatũrĩkia muscle, nyama, magakora ihĩndĩ, ona nĩ mekumĩra mwena ũyũ ũngĩ. Koguo maguta maya mahinda marĩa marathiĩ ũguo, mangĩgĩcemania na mũndũ wĩtagwo bacteria, macemanie na mũndũ wĩtagwo infections, macemanie na mũndũ wĩtagwo inflammations, macemanie na tumor, acio othe ũmenye no magĩthamire tondũ matingĩikarania. Koguo maguta maya nĩ tũkiugaga rĩngĩ okorwo nĩ tohoro wĩgiĩ cataracts. Cataracts nĩ growth, na ĩgĩkĩthiaga ritho, ĩgagĩtũma ĩgakĩhumbĩra ritho ũkona ndũrona wega. Koguo maguta marĩa wagĩrĩire kũhũthĩra ritho nĩ maya, tondũ hĩndĩ ya process maguta maya magĩthondekwo, hygiene kana kũrora ũtheru, maguta maya metagwo medicinal, nĩ makoragwo maroretwo na kĩwango kĩa igũrũ mũno. Koguo rĩrĩ maya ĩngĩona ũcio hihi ũkĩnyuaga nĩ ũndũ wa constipation, no ahũthĩre maya. Gwĩkĩra ritho, every ritho ũgekĩra drop, rĩngĩ nĩ gwĩkĩrwo nĩ mũndũ nĩ wega, nĩgetha agakĩona nĩ atatĩria ritho, na agĩtatĩria ritho agakĩmassage wega, ũgakĩona ona ũngĩgĩtatĩria ũtukũ nĩ ũkuona ũkũrorete ũtheri, nĩwona nĩ ũkuona kĩbii, ũkamenya nĩ magwĩra ritho, ũgakĩmassage wega, ũkahinga ritho rĩu, ũkiugaga ũgakĩ apply every before bed.
okorwo ni uhoro wa iru rituraga ndio makoragwo na rheumatoids, arthritis advanced, inflammation, handu hena tumor, handu hena growth, oya ka piece of cloth ikira maguta maya ona ni wikire maguta maya gakorwo kari properly wet tungikahinya uguo yuko na maguta macio magitika ugagekira hau wega hau hena tumor, ugagekira hau wega hau hena joint iratura, ugagekira hau hega hau hena muscle nyimbu. Maguta macio ni matuteithagia tondu ni mari na anti-inflammation properties nyingi na koguo ugiukira rucini wakeigua handu haraturaga ri hatiratura, handu harari haimbu ri, handu harari na tumor irakuraga ri ndirakura. Koguo maguta maya ni mambariki mothe na mbariki ni maguta ma bata muno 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 itoi mbariki ciariagwo ni ndutura. Koguo we wi hario ri maguta maya tutindagia goro no witie we urona maitho maku mationaga wega ati ndungihota gwithomera Biblia, huthira maguta maya kuma mieri 4 nginya mieri 6 wone ukiruta miwani ukahota gwithomera Biblia na maitho maria Ngai akuheire matari kindu mongereire. Kuri maguta twitaga coconut oil. Coconut oil na ringi andu ni mari atumia aingi ni mari kenyiria ona arume aingi ni mari kenyiria. Coconut oil maguta maya ni high in vitamin D, maguta maya ni probiotic food. Probiotic food ni kuga irio iria cikorwo na bacteria iria njega. Koguo maguta maya ni gut friendly, uyu ni murata wa nda. Koguo riria good bacteria wagiciekira nda ni ikorwo igituteithia gututhira irio wega. Na maguta maya ni mega tondu gutiri handu maasocietagwo na kindu giothe magithukia. Na riria twaria maguta maya ni matuteithagia kugira LDL. Riria tuna elevated LDL, maguta maya ni mo best magiguteithia na maguta twitaga olive oil. Maya metagwo extra virgin olive oil. Kambuni ici ni ikoragwo iri njega na maguta macio ni makoragwo mari mega ungihota kumona. Na maguta maya mekubatara tu maya ukanywa gaciko karia kanini rucini. Ni high in vitamin D na high in vitamin E. Maya coconut oil matire E no ni high in vitamin D na makagakorwo mari na probiotic enzymes. Koguo tukihuthira maya ni mega tondu ukihuthira maguta maya ona we bikoragwo muno na mathina ma arthritis ona me matheri tu yukuigua kuma ambiria kumahuthira mwiri waku ruo ni ruthiete thi tondu ni high in vitamin D na high in vitamin E. E ni ya kuensure thakame yaku ni njeke wega na thakame yaku ni yathiuruka mwiri wega. Koguo ici ni irio ona we ukinyua uraturwo ukinyua ni undu wa kwenda kweheria na kugia na vitamin D kana vitamin E ona ni tari handu ni kumanyua ni na ni ga maintain ni kwitagwo ku maintain mwiri urugamite wega riria nawe urakigia na uhoro ucio wa kuhona. Ni tukoragwo na kindu gigitagwo apple cider vinegar na ino ndi ndimwiraga iya gikorwo iri part of your meal. Koguo umiadd angikorwo hihi nduri weciria uhoro wayo. Ino riria wamiona kuri apple cider vinegar ikoragwo iri with mother na ni kuri apple cider vinegar American apple cider vinegar. Apple cider vinegar ni kidney friendly, gut friendly, uguo ni kuga ni murata wa nda. Na apple cider vinegar ni alkaline, koguo andu aria othe ya acidity ni hotaga ku neutralize acid. Koguo na ungikorwo wina ulcers tia kumitigera tondu ino tie gucina kironda kiu kia nda. Kironda kia nda gicinagwo ni nyongo, koguo na hydrochloric acid. Koguo ino ni kuhota gukorwo iki neutralize acid nigetha kironda kiria gitige kuhia na kironda kiu gitige. Na andu aria muno makiri na heartburn, mundu ugaga ndakuria matharu ati tondu wina acid ukwenda mboga ndiri kindu muthikiriria wakwa ikoragwo na minerals igiri na ndimwiraga ona kabohete mboga ng'ombe ukame iria ringi tondu mboga ina minerals, ina potassium, ina magnesium. No kindu gigwitwo matharu ni megukuhe 40 tikabokirite ici 40 utige kuhunio ni ino ya igiri. It makes sense. Koguo ino ni kuhota ku neutralize acid, ni ino ni kuhota guteithia muthikiriria ungihuthagira o muthenya nikio ndiraiga umiadd ikorwo iri part of your diet na igaikorwo ikiri njega. Muthikiriria wakwa ni ngiro tugithie break nigetha tugiuke tuginine maundu. Umuthi tugire twari uhoro wigie irio ici ni food supplement riria turaiga irio ta dawa
nĩ kuga ona ithuĩ tũraria tũtarĩ handũ, ona acio matarĩ arwaru marathiĩ na bara no macihũthĩre rĩrĩa nake mũndũ ũrĩa ũrarwara kana mũrwaru egũcihũthĩra ateithĩke. Nĩ tũgũcoka thutha wa break. Mũthikĩrĩria ũrĩa tũkiugire tũgũthiĩ na mbere tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ irio, tũthomaga tu gĩthomo, ũmũthĩ ndeciria no wega gũkĩhutia tondũ rĩrĩ, irio ici tũkĩthomaga ũhoro wacio rĩ, mũthikĩrĩria wĩ harĩa ũrĩ nĩ wega gũcimenya, nĩ wega kuona tondũ tũkiugaga he kĩndũ twĩtaga theory, na rĩngĩ no ũgĩthome theory, kwĩ mahinda hihi ndathomaga electronics, ndathoma electronics ndĩ mwanake ngĩona haiya ĩkaĩ raithi atĩa, gĩthoma theory ona ndathiaga ngĩaragia na bara. No mahinda marĩa ndatuĩkire nĩ gũthiĩ field, practical terms, ndakorire kĩu nĩkĩo nĩ gĩthomo kĩngĩ. Koguo ũhoro wa circuit theory, kanyamũ ũrathomete, niĩ ũhoro ũcio ũkĩmakia mũno. No kĩo ndĩrenda rĩu ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ngona nĩ tũkoretwo tũgĩthoma maũndũ mangĩ makarigithia, ĩ ũyũ no mwĩrĩ ũthiaga ũguo. Ũmũthĩ twecire tũhutie irio hanini nĩgetha andũ makorwo makĩona nĩ ndũ ici ciaragĩrĩrio na what are the benefits. Koguo tũrageria kũheana into details nĩgetha andũ mamenye kanyamũ kau mũndũ angĩona rĩ, no kamũteithie na ũhoro wĩgiĩ ũna. Mũthikĩrĩria haha ndĩna ka product kangĩ getagwo Colon Guard. Gaka andũ arĩa mũno makorwo na history ya nda, ona gaka tu no ũhũthĩre tu. To tugaga atĩrĩrĩ, sources kana source ya mĩrimũ yothe, rĩu tiga kwĩta wa mahĩndĩ, tiga kwĩta nĩ growth, tiga kwĩta nĩ mũtwe, tiga kwĩta wa maso, o mũrimũ wothe nginya ona maitho macio maikagĩa na cataract. Rĩu ndĩrenda kuga source ya mĩrimũ yothe yambagĩrĩria nda. Koguo nĩ kuga ndarĩ kũndũ kũu gũtikarĩte wega, kũndũ kũu rĩ, thabarĩ ĩyo nĩ thabarĩ ĩkoragwo ĩ ndaihu ĩ, irio kuma mũmero gũikũrũka cikare nda, kuma nda cihingũrĩrwo mũrango wa mara marĩa manini makĩria ma mita 7, irio icio ithiũrũrũkaga kũu igĩthĩo na mara maya manene, ĩkoragwo ĩ thabarĩ. Koguo ũhoro wĩgiĩ digestive system ĩngĩkorwo ĩna thĩna, mũthikĩrĩria wakwa, nĩ ũkoraga mũndũ makĩria na mathĩna maingĩ ma deficiencies. Deficiency nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũrerwo ndũrĩ na vitamin D, ũgathiĩ gwetha vitamin D, ũrerwo ndũrĩ na vitamin K, ũkarara ũkĩmĩetha na toci, ũrerwo ndũrĩ na vitamin A, ũkarara gũthiĩ gwetha ũrenda supplements ya vitamin A, na hĩndĩ ĩyo wĩ mũrĩi wa matunda njorua. Na mũndũ mũrĩi wa matunda rĩ, kwaria mabiũ rĩ, ũgĩkorwo nĩ ũkĩrĩa matunda atĩa na ndũrĩ na vitamin A, ndũkuona no ũgũsuffer the same ona ũkĩrĩa supplement. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, hena kĩndũ twĩtaga absorption factions. Absorption faction nĩ rĩrĩa irio ciaku iracakwo nĩ intestines, kũingĩrio to the blood. Rĩu koguo ũhoro-inĩ wĩgiĩ mara, between the lining ya intestines, nĩ kũrĩ na maĩ maumaga kũu mena kĩmira marĩa mateithagĩrĩria mwĩrĩ kũgucia irio ici irathĩo. Koguo gagĩkoraga atĩrĩrĩ, angĩkorwo kũndũ kũu gũtirĩ na environment njega, gũtirĩ na maĩ macio na gũtirĩ kĩmira kĩu, mũthikĩrĩria wakwa, nĩ ũkũgeria irio cirĩ na beneficial, irio cirĩ na benefits nyingĩ, no mwĩrĩ waku ũkaga, ũgakoragwo hĩndĩ ciothe ũrerwo ndũrĩ thakame, ndũrĩ vitamin D, ndũrĩ C, tondũ C na D nĩ wa andũ arĩa tugaga nĩkĩo ũrona mũndũ ararwara homa o wiki, na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio arĩaga icungwa, nĩ arĩaga ndimũ, nĩ arĩaga matunda, nĩ ararĩa ngwacĩ, nĩ ararĩa vegetables, na agacoka agakorwo nĩ mũthĩni wa vitamin C and D, nĩkĩo aragĩa na flu o hĩndĩ ciothe. Nĩ gũkĩona nĩ tũrĩcaga a lot of question mark na ciũria nyingĩ ũkĩũria na kũu gũtirĩ mũndũ wa gũcokeria. Koguo tugaga ndĩyo nĩ kwenda kũrorwo, o toguo ndoiga source cia mĩrimũ yothe, mũthikĩrĩria wakwa, ciambagĩrĩria nda, na ndũkanahenio wĩrwo nĩ ihĩndĩ rĩarwarire. Aca, ihĩndĩ rĩarwarire nĩ ũndũ wa kwaga certain minerals, certain vitamins. Indo icio korwo no ikĩrwo na cindano, ũngĩmaka mũno hĩndĩ ĩyo nĩguo ũngĩkĩona ciama cia Ngai, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũngĩmenya haiya Ngai nĩ aringaga ciama. Tondũ thĩna arĩa wĩ mwĩrĩ waku nĩguo twĩtaga nutritional deficiency, na nutritional deficiency nĩyo causes a mathĩna macio, mũthikĩrĩria
wĩnamo marĩ ruo na marĩ mathĩna matiganĩte. Koguo ĩno kĩrĩa ĩkaga nĩ kũ ensure stool nĩ soft, koguo ũtirĩ na ũhoro wa kuuma kĩoro, nĩ kĩrĩ na probiotic, good bacteria cirĩ thĩinĩ, na nĩ kĩrĩ na enzymes cigũteithia mara macio maku gũcokereria rĩngĩ ũrĩa marutaga wĩra rĩrĩa matarĩ na thĩna, kana rĩrĩa wakorwo wĩ mũndũ wĩna hinya. Ũguo ĩno ũngĩmĩhũthĩra wega maybe wiki 2 nginya mweri 1 ũmĩhũthĩre wega, nĩ ũrĩiguaga ndĩyo wamĩkĩra gĩtheri, ndĩyo wamĩkĩra nyeni, ndĩyo wamĩkĩra ngwacĩ, andũ arĩa maratũraga mena mathĩna ma issues cia nda nĩ gũkũninĩra thĩna wa nda. Ĩno tu ũngĩmĩenda tũhũrĩre gũkũ Janeri, nĩ tũgũgũtũmĩra harĩa hothe ũrĩ, no mbei ũkũria, tũgũtũmĩre mbei, ũkĩrĩhe transport, ũreherwo mũthikĩrĩria. Angĩkorwo wĩ thĩna wa kũũmĩrwo nĩ kĩoro, ũcio ũkoragwo ũthirĩte, ũkoragwo ũrĩ history. Andũ arĩa magĩkorwo marĩ na mathĩna ma kidney issues, nĩ tũkoragwo na kidney health syrup njega mũno ĩtagwo Neri KFT. Nĩno nĩ njega mũno kũnyua o iciko 2 rũcinĩ, iciko 2 hwainĩ, hihi kahinda ka wiki 1.5 wakĩona kidney ĩtarahotaga kũruta urea rĩ, uric acid ĩrakoragwo ĩ nyingĩ rĩ, ningĩ nĩ yacoka between the normal range, ndũgũkĩona ũkĩrĩ o mbere. Mũthikĩrĩria wakwa, na ĩno no ĩnyuo nĩ mũndũ o wothe o kũ maintain kidney ciake ikorwo ikĩ-function wega. Kuma hau nĩ tũkoragwo na kanyamũ kangĩ getagwo ka Femicare. Gaka nĩ ka product kega mũno especially harĩ atumia arĩa makĩrĩ na mathĩna ma UTI. Gaka nĩ gekĩragwo na kũrĩa thĩinĩ, haha harĩ na ka pump keho, gagekĩragwo ndawa ĩno, yena yekĩrwo ĩgagĩkĩrwo na ĩka-insert-wo na kũu thĩinĩ, nĩ ĩrĩ na kabombo kayo, koguo wahihinya kanyamũ kau gegũtindĩka ndawa ĩyo ĩthiĩ na kũu thĩinĩ. Koguo kũrĩ na infection, kũrĩ na inflammation, UTI ĩgakorwo ĩkĩrĩ njega mũno harĩ ũhoro wĩgiĩ women. Mũthikĩrĩria, kuma hau nĩ harĩ na ũhoro ũcio wa gwĩthondeka nda, ũhoro wa gũthambia nda kana gũ cleanse nda. Tũkoragwo na product ĩtagwo Veggie, nĩ tũrĩ na Constrilax, Veggie Constrilax, na kanyamũ gegwĩtwo ka Antidial. Ka Antidial ciagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtũmĩka ĩrĩ package ihana ũguo, igathambia nda yaku wega, na kũngĩkorwo kwĩna ndũrĩka ĩtagwo bacteria kana H pylori, ĩka-destroy-wo nĩ gaka karĩ gaka ke gũkũ igũrũ, na koguo ĩgagĩkorwo ningĩ nĩ yaiga nda ĩyo ĩna thayũ. Nĩ amu tũngĩaga kũiga nda citũ cirĩ na thayũ, nĩ kuga irio iria ciothe tũrĩrĩaga kana nĩ ndawa, tũikaraga ta andũ mataranyua ndawa, tũgaikara ta andũ matararĩa irio, nĩ ũkuona ũgwati ũrĩa ũgũkumĩrĩra. Kuma hau ngĩrĩkia, nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga magnesium na potassium. Ũngĩkĩnyihia potassium mũno, ũnyihie magnesium mũno, ndũiguaga ngoro nĩ ĩrateng'era, nĩ ũragĩa na irregular heartbeat, heart arrhythmia, palpitations, na icio nĩ igũtũma ona mũndũ ekore ena blood pressure. Koguo gacumbĩ gaka ti karĩo karĩagwo, gacumbĩ gaka nĩ gwĩkĩra bucket, ũkoya bucket kana karaĩ, ũgekĩra maĩ nuthu, maĩ mekũhĩtũka thũng'wa, wekĩra iciko 2, maĩ mategũgũcina, ũkauruga na guoko wega, ũkarikia tũgũrũ twaku 2 hau, maĩ mahĩtũkĩte thũng'wa. Warikia tũmagũrũ twaku hau, ũgaikara hau ndagĩka 20, ndagĩka 20 nĩ kuga magũrũ maku nĩ mekũgucia, nĩ mekũ-absorb potassium and magnesium. Cumbĩ ũyũ wĩtagwo laxative, nĩguo twĩtaga Epsom salt. Na rĩu ngwĩciria mũthikĩrĩria wakwa, ũngĩtwenda gacumbĩ gaka no ũkone, na rĩngĩ hihi ona kũu matuka-inĩ, andũ arĩa makĩrĩ kũnene, mũngĩingĩra matuka ma nutrition nĩ mũgũkora cumbĩ wĩtagwo Epsom salt. Nĩ wega kũrinda magũrũ nĩgetha ũ-absorb magnesium na potassium. Hĩndĩ ciothe pressure ĩgĩteng'era, tugaga mũndũ nĩ kũnyihanyihĩtie potassium. Koguo potassium ĩkoragwo ya kũrũa blood pressure. Mũthikĩrĩria wakwa, ũngĩgĩtwenda rĩ, ndũgĩingĩre hau namba ĩyo ĩ hau kĩanda, hũra ũrie Janeri Nutrition, nĩkĩĩ thĩinĩ wa indo iria twathoma haha ũngĩigua no ũbatare. Ũngĩgĩkorwo wĩ mũndũ roko, wĩ Nyahururu, wĩ Nyĩrĩ, wĩ Karatina, wĩ Murang'a, wĩ Kiambu, ona Mombasa, ona kũrĩa Malindi Lamu, nĩtũtũmaga. Na koguo no kũria ũkuga kau wona ge kega, hihinya namba ĩyo ĩ hau kĩanda na nĩ tũgũgũtũmĩra. Kĩrĩa tũgwĩka nĩ gũtũma, okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ Mombasa, Malindi, kwĩna ngari cikiuma gũkũ Thĩka cigoka kũu, wangorwo nĩ Nyĩrĩ, kwĩna ngari ciroima gũkũ igoka kũu, na koguo o harĩa hothe ũrĩ, gũtirĩ handũ ũngĩaga ka product. Na mũthikĩrĩria wakwa,
Ũngĩkenda namba ya thimũ nĩ 0721 821 348. Nĩngũcokera rĩngĩ 0721 821 348. Karibu, nginya next time.